Rĩu Karangũ nĩekorete haceke thutha wa PP Auto Spares kana mwendwa mwerũ wa Triza gũkorwo akĩrũgama na Triza na gũtũmĩra Karangũ mũkana. Nĩ kũroneka atĩ Karangũ ndaiganĩire na wendo ũyũ wa Triza na Karis wa PP Auto Spares, tondũ thikũ nini tu nĩerĩga kũruma Triza na kũmũikĩria mĩario ĩtarĩ mĩega. Ona ũhoro ndũkĩrĩ hau, rĩu Karis nĩarũgamĩte na Triza na akonania atĩ we ready kũrũgama na Triza na mbara cia Triza agacitua ciake. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri arĩkirie kwandĩka harĩa mwena wa Facebook, akamwĩra whoever is trying to bring you down is already below you. Nĩwaigua, na agatag Triza mamake mũraya. Acoka ongerera atĩ never underestimate the worth of a good person. They are hard to replace. Good morning from Wahinda Riothe. Gĩko gĩkĩ nĩgĩkorirwo gĩgĩkenia andũ aingĩ na makena atĩ Triza rita rĩrĩ nĩonete mũndũ wa kũmwenda hamwe na mawonje make. Irene akorwo akĩmwĩra atĩ Karis, whatever you are doing, only God can reward you. Being a supportive is enough to navigate pain that you never caused. Galtoto akorwo akĩmwĩra the maturity in this man, wacha tu. Halima auga Katambe sasa the battalion is happy. Na comment ingĩ nyingĩ. Irene arũgama na Triza auga atĩ he moved on while married to T. Should co-parent without noise. T has matured. He was looking for her response and got nothing. I love T. Be happy. Kwani iko nini? They told her that one should not enter into the other's private life. So when T has her own private life, ni vibaya. The girl is highly favored and graced. Give her 4 years. Kana hihi Karangũ endaga o kuona Triza akĩgiĩka na kuona o akĩmũrĩra online. Kwa bahati njega kana njũru, Triza akĩona mwendo ũkũmwenda na maonje make. Triza akĩmũkirĩra na ndamũragia ona kĩ, na agĩtigana na maica make biũ. Hau nĩho ruo rwa Karangũ rwambirie. Angĩ makauga atĩ Karangũ na Karo no gũ-force issues na atĩ side chick cama rĩrĩa wife eho. Ngũririkanie ndũkarigane gũ-subscribe, kũ-like na gũ-share nĩgetha rĩrĩa nda-upload video njerũ ũgakorwo wa mbere kũmĩamũkĩra.